Thengiũ mũno, nĩ twacokereria tabarĩra nĩkĩo gwatherũka, na tũrathiĩ na mbere kwaria na ndagĩtarĩ Mũcendia wa Ruge kuma kũrĩa kwa UBN Yuvurika na Soko Janja. No mbere ya tũcokereirie o rĩngĩ, ngũririkania atĩ tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano rĩrĩa tũrakorwo tũgĩkũhe 500,000, no wiki ĩno tũrakorwo tũkũnengereria ciringi 10,000, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no gũtũma message, ũtũme gwĩ 40 454. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno. Ndakũria, nũ mũtongoria wa bũrũri? Nũ mũtongoria wa bũrũri? Nĩ A, Raila Odinga, B, Uhuru Kenyatta? Kĩũria kĩhũthũ mũno, kĩũria mboga, na hau niho ndĩrakorwo gĩkũhe ciringi 10,000 kana 500,000 mũico wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Na tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Ndĩrakwĩra twĩna ndagĩtarĩ Macharia Waruingi, na tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ mũciĩ mũnene ũrĩa marabanga gwaka gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo tũtigĩrĩre ndawa nĩ ciathondekwo gũkũ na mĩrimũ ĩrĩa tũthumbũraga nĩ twamenya kĩhonia kĩayo. Ndagĩtarĩ, rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuona mũgũnda mbere, tũreta mũgũnda ũigana atĩa? Ĩka 4,000. Ĩka 4,000. Ũtanyihĩire ũcio, nĩgetha twake mũciĩ mũnene. No waigua nĩ mũciĩ mũnene mũnene mũnene. Makĩria. Ĩĩ. Ũcio no tũthire na gũkũ kwa John Mo. John Mo, John Mo kwao nĩ na gũkũ Laikipia. Ĩĩ, nĩkuo. Na gũkũ Subukia, ngũcia kũu nĩkuo mĩgũnda ĩtigarĩrĩire. Subukia ĩ Laikipia? Subukia ĩ Nakuru. Subukia ĩ Nakuru. Oh, Ĩĩ. nĩ ma. Na ona kũu ndigwĩciria nĩ gwĩkĩrĩ mĩgũnda ya John Mo wa thaa ici mangĩtingĩrĩ Nairobi. Anyway, rĩu rĩ twĩke ũguo ĩ. Tũtanĩkire, ngwenda gũtwĩre atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ rĩ, ũrĩkorwo tu no wa gũthondeka ndawa ĩ na gũthoma rĩ, kana nĩ ũgũkorwo na indo ingĩ iria andũ mabataraga? Ũkona maũndũ, ũkona indo ciothe. Indo ciothe nĩ kuga atĩrĩrĩ, all inclusive, ĩtagwo all inclusive development. Na nĩ tuga atĩrĩrĩ, all inclusive, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũu, gũtirĩ kĩndũ ũkaga. Nĩ kũndũ andũ mangĩikara gwĩtagwo live, nĩ kũndũ andũ makuona wĩra, nĩ kũndũ andũ makwĩgangara, kuona maũndũ ma gwĩkenia, nĩ kũndũ andũ makuona gĩthomo, na nĩ gĩthomo kĩa igũrũ. Maũndũ maya mothe rĩ, nĩ maũndũ ma igũrũ. Na gĩthũngũ rĩ, maũndũ macio matukanĩtio rĩ, metagwo live, work, play and learn. Maũndũ mana. Cokera rĩngĩ. Live, work, play and learn. Atĩ ũikare, ũrute wĩra. Ũrute wĩra, ũthake. Ũthake kana ũkega wĩgangare. Wĩgangare. Na ũthomere o gũkũ. Na ũthomere o kuo. Ũcio nĩguo mũciĩ ũrĩa mũraka. Ĩĩ, kuu rĩ, no ũtũre kũu ũtarĩ wauma, atĩ ona atĩ ũigue ũkĩenda kũgũra tigiti ũthiĩ America, ũgekenie nĩ kuona Disney, ĩgũkorwo kũu. Rĩu rĩ, mũgũnda nĩ wa ĩka 4,000 na ũgayanĩtio maita macio matatũ. Matatũ. Rĩa mbere nĩ kũndũ gwĩtagwo urban zone. Urban ta kũndũ ta city ya Nairobi, na rĩu gũkorwo kũrĩ na thibitarĩ. Na rĩu city ĩyo rĩ, nĩ city ya thibitarĩ, kwĩna thibitarĩ na university, urban zone, na ciakĩtwo mũgũnda wa ĩka ta 1,000. Ĩka 1,000. Ĩka 1,000 rĩ, nĩyo urban. Waigua kũu nĩ kũndũ gũkoragwo na thibitarĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Ĩĩ, na nĩ kuga atĩ Kenya yothe andũ no mathiage kũu gũthondekerwo. No ti Kenya tũrakĩra, tũrakĩra Kenya na thĩ yothe. Na thĩ yothe. Nĩkĩo he na 1,000 ĩka cia urban zone. Na rĩu kũu urban zone rĩ, nĩ kũrĩ na live, kũrĩ na nyũmba njega mũno thaka ciakĩirwo andũ a goro, tondũ tũtingĩenda andũ gwĩta andũ kuma kũrĩa maikaraga Amerika moke marute wĩra gũkũ, tũcoke tũkorwo tũmakĩire tũthũnũ. Ithũnũ. Ĩĩ. Tũnyũmba twa nyeki no nĩ twega kũrinyo na tũkĩendia andũ. Athũngũ mokaga na gũkũ, he tũnyũmba njĩrĩga gũcera na gũkũ iria-inĩ rĩa Turkana, kora kũu makĩte tũnyũmba twega, igũrũ nĩ nyeki, no thĩiniĩ nyũmba ĩyo ndũngiuga nĩ ya nyeki igũrũ. Rĩu nĩwona ta kanyũmba ta kau gakĩtwo na rĩciria rĩa andũ arĩa matũraga kũu ta Mathai-inĩ kana Turkana, no gakĩtwo na gĩthũngũ. Ĩĩ. Koguo ti gathũnũ ti gathũnũ o ũguo, nĩ tũnyũmba ta tũtũ tũrenda. Ona nĩ tũkũrĩ tũnyũmba tũngĩ tuonaga na harĩa kĩrĩa mwena ũcio wa Masai Mara, twakĩtwo nĩ Richard Branson ũrĩa wa Virgin Airlines. Agĩrĩte tũnyũmba tũhana tũthũnũ, no waingĩra kũu ti tũthũnũ. Nĩ kũndũ kũrĩhio 100,000 gũkora ũtukũ ũmwe. Karibu korenderio nginya toro, anyway. Tũkwenda tũnyũmba ona twarorire kũrĩ kũndũ makĩrĩ acio Bronson makĩrĩ na hau kĩrĩa hau Masai Mara, kũrĩ kũndũ kũngĩ makĩrĩ na gũkũ Laikipia. Twarorire tũnyũmba rĩu tuothe makĩte, tũhotaga gwĩta kĩ? Athũngũ. Rĩu ithuĩ ti athũngũ tũrenda, tũrenda andũ a Kenya arĩa mathire na kũu marehe Macoke. ũgĩ maũcokie gũkũ. No nginya tũkĩmakĩre tũnyũmba twega biũ. Ningĩ twake kũndũ marĩgũraga indo. Rĩu harĩ mall, ĩ mall ti ici supermarket ici nene, tũdesignĩte mall ya gũthiĩ magũrũ ĩtagwo walking mall. Rĩu rĩ, ĩtakuga ĩna bara kũu gatagatĩ, no gũtirĩ ngari ingĩra kũu. Rĩu nĩgetha andũ maruta wĩra rĩ, hwaĩ-inĩ rĩ, makona gwa gũthiĩ kwĩgangara. No ti kũndũ atĩ marĩthiaga kũrĩa nyama na kũnyua njohi. Rĩu icio nĩ cikũrehe mĩrimũ. Nĩ kũndũ marĩthiaga gwĩka maũndũ marĩa makenagia na makongerera mwĩrĩ hinya. Ĩta Na makagucia karĩa ta kawanjĩra atĩ karahingũra mahũri. Ĩni, harĩ handũ twakĩte rĩu ta handũ hau andũ ha gũthiĩ gwĩkenia hetagwo Obsidian Mall. Obsidian. He, kĩũria kiugo kĩu no ũgwete ũrĩa watũhe mwerekera etagwo Sandpark. Sandpark. Arigwo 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 atĩ ta cokera rĩngĩ kiugo kĩu. Obsidian. Mall. Ĩĩ, Obsidian rĩ, nĩ ihiga rĩngĩ rĩkoragwo na harĩa kĩrĩa Mount Longonot, rĩtagwo Obsidian. Nĩ rĩthaka. Ihiga rĩu rĩmakĩtie mũno tondũ rĩ marangi maingĩ na nĩ rĩa gũkũ Kenya na nĩguo andũ a Kenya matirĩũĩ. Rĩu ũngĩthiĩ na kũrĩa rĩ, mwena wa Rift Valley rĩ, Uga Longonot. Longonot kana Mount Suswa. Na kũu nĩkuo kwa Sandpark no no akorwo atarĩ ũĩ. Nĩ wa Naikuru. Ka andũ a Kenya makĩendaga kũmenya maũndũ maya. Rĩu ihiga rĩu rĩ, wahota kuona thĩinĩ nĩ itune, tarĩ mũndũ ũratemirwo guoko araitĩrĩria thakame. Na nĩ ihiga, warĩrora ũguo thĩinĩ rĩ, ũrona tarĩ na thakame thĩinĩ. Ũkarigwo atĩ, ũgacoka kũrĩ rĩngĩ rĩa blue. Warora ũguo thĩinĩ kwĩna blue. Uga ihiga rĩrĩ Kenya. Ĩni, ona tũgũthiĩ, ta rĩu ũgĩthiĩ kũu magũrũ ndũgũthiĩ kũiganagia. Obsidian. Rĩekire ũguo ihiga rĩu rĩ, thĩ ĩgĩtherũka rĩ, nĩgetha volcano ĩyo ĩikie yume na igũrũ rĩ, yatherũkaga, rĩu mahiga marĩa marĩ na kũu thĩ rĩ, magoka marugĩtwo ta ũcũrũ, makĩrugwo makĩrugwo makĩrugwo. Rĩu akorwo ihiga rĩarĩ na cuma ĩtagwo iron, iron ĩkoragwo ĩrĩ ndune. Rĩu naguo mũthanga ũgatherũka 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 ũgatuĩka ta ũcũrũ. Ũcũrũ ũcio wĩtagwo magma. Nĩgetha volcano ĩkiuma ũguo rĩ, ĩgakorwo nĩ gĩcũrũ kĩu kĩrauma, gĩgacoka gĩkahora o rĩmwe, gĩgathondeka mahiga. Mahiga macio nĩ mathaka ũrĩa ũterĩga. Ĩĩ, na me haha Susu na Longonot. Ningĩ volcano yaikirio ĩgĩthiĩ na mwena ũyũ wa Kajiado na gũkũ kĩanda. Rĩu ũgĩthiĩ na ũkĩona mĩgũnda rĩ, ũgĩthiĩ gwetha nĩ ũrona mahiga ta macio. Rĩu nĩyo mall itũ rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkanĩra na ihiga rĩu na nĩ rĩa kũu, tũmĩte Obsidian Mall. Yeah. Rĩu Rĩgĩkorwo gĩthaka ta mahiga mau. Oh yeah. Mahiga macio mathondeketwo nĩ Ngai. No rĩu tũrenda andũ marute ũgĩ wao nĩgetha ũkuhanĩrĩrie na kĩ? Na Ngai. Ĩni, tondũ Ũgĩ ũrĩa Ngai amahete. Ũgĩ ũrĩa Ngai amahete. Tondũ Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ, twagwaka na mũhianano wakwa. Ĩ, no mũndũ wakirwo, rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoya ihiga ta rĩu, ihiga rĩrĩ rĩhana atĩa? Ĩ nĩ Ngai wathondekire. Na nĩ Ngai hinya thondeka mall ĩhana ũguo. Rĩu ũkorwo ĩ mall thaka mũno. Na kũu mall-inĩ ĩyo rĩ, ya ĩka ĩno 1000 ya macukuru rĩ, ĩgĩkorwo nĩ mall ya science. Na science ta ithano ũguo. Kũrĩ na biology, atĩ ũgĩkinya haha nĩ handũ ha biology. Mwana agĩthiĩ ũguo rĩ, arathoma biology agĩthiĩ na magũrũ. Ĩno nĩ ya physics. Mwana akĩhĩtũka ũguo rĩ, Nĩ ambirie kũmenya thitima ũrĩa agũthondeka. Ĩĩ, Michael Faraday, akoraga marĩtwa ta Michael Faraday, Newton, maũndũ ta macio. Nginya andũ arĩa mekĩte physics gũkũ Africa magekĩrwo kũ. Nĩ mall ya science. Na rĩu nginya indo ciothe rĩ, ũragũra kũ, ta wagũra gĩkombe gĩkĩ rĩ, nĩ kĩragũthomithia science, physics. Kũrĩ na chemistry, ĩ, handũ zone, chemistry zone. Kũrĩ na handũ hangĩ ha mathematics. Ĩĩ, rĩu atĩ gũthiĩ gũcera mall ĩyo rĩ, nĩ ta gũthiĩ gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ mũno, nĩgetha andũ matige gũkũ, tũtige twana ta twagegire, tweyonera mathabu, tũgĩthiĩ kũgũra indo. Na wagũra gacati gaka, nĩ gacati ka physics, kana nĩ ka mathabu. Rĩu nĩguo tũrenda mall ĩyo ĩhane. Ĩkorwo ĩhana. Na ĩkorwo ĩrĩ ya geology, nĩgetha maũndũ macio ma obsidian rĩ, tũkamenyaga mahiga marĩa marĩ gũkũ Kenya tũngĩhũthĩra. Rĩu ningĩ, tũgaire maita matatũ. The suburban zone. Tuma urban rĩu. Ĩyo nĩ urban zone. Rĩu suburban nakuo rĩ, nĩ kũndũ gũgwakwo tourism. Twake thukuru nene mũno mũno ya tourism ya ageni. Gũkũ rĩu suburban. Yeah. Thukuru nene mũno. Na suburban zone rĩ, ta ĩka 1000 cia ageni. Na nĩ gũkorwo thibitarĩ ya ageni. No kwĩna mĩkawa. Rĩu hau ũguo rĩ, nĩ tũgũthondeka handũ nyamũ ciriũkaga. Rĩu tũreciria tũmĩake Laikipia kana Rift Valley. Laikipia rĩ, tũthondeke handũ nyamũ ta njogu irĩhĩtũkagĩra, athũngũ mona makauga mbu. Ĩĩ, na zebra, na giraffe atĩ wuuu, ici cirokĩra atĩ tũrĩa makĩte kũrĩa giraffe center, atĩ giraffe nĩ ĩgũka mũikare haha. Giraffe ĩrĩ haha, ĩkarehe ngingo, mũkarĩanĩra. Breakfast. Kũndũ ta kũu. Rĩu Twake tũmaũndũ twega mũno mũno twa kũrehe ageni kuma na kũu nja. Ningĩ ageni kũrĩ ageni arĩa arwaru magathiĩ gũkũ urban, acio nĩ agũthondekwo. Kũrĩ ageni arĩa matarwarĩte mũno no nĩ marenda kũhurũka, kũgandũrwo mahĩndĩ. Rĩu kinya twake kũndũ andũ marĩthiaga gwa gwĩkenia. Tũcoke twĩkĩre maĩ kũu ta rũĩ. Ĩtagwo Lazy River. Okay. Ĩĩ, rũĩ rwa gũta. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ kangethiĩ niĩ. Wĩkĩrĩte UBN birioni icio 6. 6, birioni 6 rĩ, cigwaka kũndũ kũu wega mũno na gũthakare. Ningĩ rĩu nĩ kũikinya gwa gũikara, tondũ andũ arĩa makĩruta wĩra kũu rĩ, no ndũkĩenda atĩ magathiaga gũikara na kũrĩa atĩ kilomita 30 atĩ magokaga wĩra. Aca, mũndũ wothe ũrutaga wĩra kũu aikaraga ta handũ ha ndagĩka 5 gũthiĩ magũrũ. Ĩĩ. Rĩu ĩtagwo human centered design. Gũtirĩ mũndũ ona traffic jam ndĩkagĩa. Ona tũtigũthũkia, gũtikorwo na ũthũkia wa rĩera nĩ ũndũ wa ngari kũu Aca. ikĩhuhia, ikĩruta ndogo. Ũrĩa tũbangĩte mũciĩ ũcio rĩ, ũrĩthiaga magũrũ kũndũ guothe na kana na mũithikiri. Na twakĩte bara nene mũno cia gũthiĩ magũrũ na gũthiĩ na mũithikiri. Nĩ ũgũthiĩ na mũithikiri kuma mũico wa mũgũnda nginya mũico ũrĩa ũngĩ, na mũico kinya mũico nĩ kilomita 14, 14 kilometers. Ĩĩ, ũguo 14 kilometers ũngĩũkĩra kĩroko rĩ, ũtwara mũithikiri waku rĩ, ona gata nĩ gathira. Na mũtiracemania na ngari bara kũndũ, mũtagũcemania na ngari ona hanini, tondũ nacio bara rĩ, tũciakĩte ũndũ gũthondeka master plan, ũndũ atĩ cirĩthiagĩra kũndũ, na akorwo nĩ harĩ bara ĩracemania na bara ya mũithikiri rĩ, bara ya mũithikiri ĩrĩ thĩ na bara ya ngari ĩrĩ igũrũ. Rĩu rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ wa mũico rĩ, nĩ mwena wa rural, ĩ gĩcagi, rural area. Na kũu rĩ, nĩkuo tũrenda gwĩkĩra university ya ngirigaca, tondũ kwĩna mũgũnda mũnene mũno mũno, mũgũnda mũgũnda ta wa ĩka 1000 wa kwĩruta maũndũ ma ngirigaca na maũndũ ma nyamũ ĩtagwo livestock. Yeah. Rĩu tũrenda mwena ũcio rĩ, tũrore ũrĩmi na rĩu kwĩ ma university maingĩ mũno na kũu America marauga atĩ kamũtangĩrĩkia gũtũ tũke Kenya tũthondekage ũrĩmi kũu. Rĩu America gũkorwo na university cia ũrĩmi, na nĩkĩo marĩ irio nyingĩ mũno mũno mũno. Rĩu university, ona andũ a JKUAT maugire atĩrĩ, no tũrute, no twende JKUAT ĩgĩe na branch kũu. Tũigĩre ĩka 100. Ngiuga super. Na rĩu rĩ, twenda university icio cia nakũu nja cinyitane na university ici citũ, nĩgetha ũgĩ naguo wĩke atĩa, wambĩrĩrie kũrugĩka, ũtherũke, ume, tũhote gũthondeka irio cia kũigana. Na rĩu mwena-inĩ wa mahiũ rĩ, mahiũ maya ma mũciĩ metagwo livestock, na mahiũ ma gĩthaka, nyamũ cia gĩthaka, nĩgetha tũcithondekere handũ tũmenye ũhoro wacio, nĩgetha tũcihũnie cihotage gũkenia ageni na andũ a Kenya rĩ, magĩkĩrĩre ho, tondũ rĩu andũ a Kenya matirĩ mamenya ũrĩa nyamũ ikenagia andũ, ikenagia andũ. Ta rĩu rĩ, andũ ana gũkũ Laikipia rĩ, kũu ũragweta rĩ, matũraga na gũkũ Aberdares rĩ, matitũraga na marebe. Ithuĩ ndaigua mami atwĩra kũringa ta irebe rĩa ngorira, njogu. Rĩu o maciona no marebe maruta, maciona monaga hathara o, tondũ gũka kũrĩa magetha mao kana irio ciao iria ciĩ mũgũnda. Ĩĩ, nĩ njũĩ ũguo, tondũ gwitũ nĩ Laikipia. Rĩu ta rĩu rĩ, tũrĩ hakuhĩ mũno na gĩthaka, forest ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ, Rumuruti forest, yumĩte Nyahururu ĩgathiĩ ũguo na rũĩ rwĩtagwo Ngarĩng'iro, ũgakinya o Rumuruti town. Rĩu ithuĩ rĩ, kamũgũnda gaitũ gakĩrĩ harĩa gĩthaka-inĩ, o hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ, koguo karora ngakĩhanda igwa kana marigũ. Ĩĩ, tondũ njogu ciendete nyamũ ici na ciĩkaga ũguo ĩ. Njogu nacio nĩ nditu mũno. Waka karũgiri waka karũgiri gaku kega rĩ, ciũkaga cikangaũrĩte. Hĩtũkĩte cio. Njogu ndĩmakagio nĩ mũtĩ kana kĩ, ĩthiagĩra ũguo ĩkahĩtũka. No igua rĩu ithuĩ rĩ, njogu cigatwĩkĩra kĩeha, no athũngũ rĩ, cikoragwo cimagĩkĩmakĩra ikeno. Nĩ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ, tũngĩruta wĩra atĩa na nyamũ icio nĩgetha cituĩkĩra gĩkeno handũ ha gũtwĩkĩra kĩeha. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Na hau ha kũmenya ũrĩa tũikarania na nyamũ rĩ, mathaa maitũ nĩho mathirĩra. Ai. Ũmũthĩ mathaa maitũ nĩ makorwo maiteng'era. Ndiramenya kana nĩ kũrĩa tũgũtugĩtwo wega mũno gũkũ mwena wa Sangas. Na rĩu rĩ, ngwenda wĩre ũrore kamera, ũkĩre mũrori kiugo kĩa mũico kĩmũririkanagia, na gĩthweri muga atunze, atunze, arore wega UBN ciake nĩguo ikamũteithia rũciũ. Ĩĩ. Ehe. Nĩguo bũrũri rĩrĩ na nĩ ũigua tũkũ ũhoro ũcio wa biomedical industrial city, kĩu nĩ gĩtũmi kĩnene mũno gĩgũtũma ũmenyerere UBN yaku, tondũ woka kũu biomedical industrial city ũgoka ta mwenyeji, ũguo nĩ gwaku, tondũ biomedical industrial city ĩgwakwo na UBN na no igua nĩ ĩka 4000 na nĩ gũkorwo nĩ mũgũnda mũnene wa mũgũnda wa ĩka ta 4000, na twĩna UBN 6 birioni cia gwaka city ĩyo, na tũrenda kũgambĩrĩria kũmĩaka 2024. No tũmĩake ihinda rĩa 2024 rĩtakinyĩte, tũngĩnyitanĩra wega mũno mũno, UBN ĩgacĩre thoko-inĩ, na weka ũguo rĩ, tũkorwo hamwe maybe 2021, 2022, no 2024 rĩ, hau no nginya tũkorwo twambĩrĩirie gwaka bũrũri ũcio, mũciĩ ũcio. Ningĩ nĩ gũkorwo na ploti nyingĩ mũno, ploti maguta maguta. Nĩ gũkorwo na ploti, we no wĩgũrĩre kĩwanja gĩa gwaka kĩ gĩa gwaka nyũmba cia gũkomborithia na indo ta icio. Yeah. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ. Na watwĩrire mũndũ angĩbatara kũmũnyita kũrĩa kwa Ubrika nĩ ahũraga namba ĩrĩkũ? Namba ya thimũ 0755 844 017, 0755 844 017. Tũhũrĩre thimũ. Ningĩ nĩ tũthomithagia andũ o Jumatatũ Jumatatũ, ũke tũthomithie ũhoro wa thoko ici cia mbeca. Yes. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ. Mũrori, hau no tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ĩno tũkũroraga ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩthondekera maũndũ megiĩ ndawa iria tũthondekaga, twĩke research kana twĩke ũthuthuria wa mĩrimũ ĩrĩa tũgiaga gũkũ. Ũndũ ũmwe tũmenye na ũgĩ ũrĩa umaga ma universities maitũ, ũrĩa ũkorwo ũgĩtũteithia handũ gũkorwo kila kĩndũ kana indo ciothe tũrakorwo tũkĩruta mabũrũri ma nanja, na nginya andũ mathoma gũkũ bũrũri-inĩ magĩkoragwo magĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Na ngũririkanie itanainuka atĩ tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV, na haha nĩ harĩa ũrakorwo ũgĩcokia kĩũria kĩhũthũ mũno mũno makĩria na tũgakorwo tũgĩkũhe 500,000. Ũcio nĩ mũico, no ũmũthĩ kana wiki ĩno ndĩrenda gũkũhe tũkorwo tũgĩkũnengeria ciringi 10,000. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrakorwo ngĩkũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno. Ndakũria, nũ mũtongoria wa bũrũri? A, Raila Odinga, na B, Uhuru Kenyatta. Nũ mũtongoria wa bũrũri? Anja nĩ igĩrĩ: A nĩ Raila Odinga na B nĩ Uhuru Kenyatta. Ũkorwo ũgĩtũma anja yaku kũrĩ 4454, 4454, na o ũrĩa ũgũtũma maita maingĩ noguo ũkorwo na mĩeke ya igũrũ ya gũkorwo ũgĩcinda 10,000, na mũico mũico ũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 500,000. Niĩ ndainũka na ndigĩrĩre nawe nĩ wakorwo ũgĩtũma message ĩyo nĩguo ũkorwo ũgĩtonga. Thank you.